Niwanyonera muiritu muthaka mwega muoreri, muiritu utari inegene ombitwo Ngai akiendaga. Aigua nionwo gikomba na niohete gitambaya, na nguo ya mandũandũa na iratũ cia raba. Mũirĩtu mwega mũno na mũbandu mũno na mwendi ageni, etwaro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ. Athiĩ harĩa ũngĩkorwo arĩ marakara reke marĩkĩre, ndũgecirie wĩke ũru macicoka mũciĩ, ndũgecirie wĩke ũru macicoka mũciĩ. Ĩno nĩ story ũrĩa ũngĩthaka mũgithi ũcio wa Nyonera mũirĩtu on key G. Ngĩthaka mũgithi ũyũ ndĩrahũthĩra kodi 4, ndĩrahũthĩra G major, ngahũthĩra C major, ngahũthĩra G major, ngahũthĩra A major, either no hũthĩre A minor, no this time like gũbundithia na A major, ngahũthĩra D major. So G major rĩ ndĩmĩnyitaga on fret number 2 rĩ nganyita string number 5, fret number 3 nganyita string number 6, na on the same fret nganyita na pin key, kĩrĩa gĩtagwo pin key, nganyita string number 1, ĩyo nĩyo G. Either G kũrĩ andũ manyitaga G o string number 5, string number 6, na ukanyita string number 1. Turahũthĩra nginya kodi ya C. Kodi ya C nayo rĩ, the first figure kanyita string number 2, second figure on the second fret kanyita string number 4, na on the third fret kanyita string number 5. Hiyo nĩyo C. D rĩ, D tũmenyitaga atĩa? D twambagia kũnyita on the second fret. On the second fret rĩ tukanyita string number 3 na string number 1 on the same fret. Ũguo akĩra gĩkĩ na gaka ũguo the third finger tukanyita string number 2. Hiyo nĩyo kĩ string number 3 1 then here 2. Hiyo nĩyo our D. Nayo A rĩ tukĩmĩnyitaga ũguo from the string number 4 up to string number 2. Wakomerekera ũgathaka wa icio ithatũ. No haha ũgũthaka from string number 5. Coming from string number 5. Ũgũthaka kuma string number 5. Nĩ gũthaka rwĩmbo rũu rĩ, first kwĩna ũgũthaka rhythm gaka ũkauma C, ukahũra bass ũũ, ukahũra bass, wahũra bass ũgaikũrũka ukahũra ũũ, bass down, hũra string number 1 and 2. Haha to mako kwa specific ni waere kũrahũra ũkĩharũka nĩ bass, string number 1 and 2, 1 1 2 1 2. Hiyo nĩyo karithim karĩa tũrathaka. No twambia kũina rwĩmbo tũkwambĩrĩria atĩrĩrĩ, ũthiĩ atĩrĩrĩ, for example, Niwanyonera muiritu muthaka mwega muoreri, ukamba ũgathaka ũgoka C. Niwanyonera muiritu muthaka C muoreri, C muthaka ane okaruĩ wombĩtwo Ngai akĩendaga, karingana D. Ona C C yetu dale inegene wombĩtwo Ngai akĩendaga.
Rona tukaberia rĩngĩ. Niwanyonera muiritu si wega muoreri. Si rĩngĩ. Letutale inegene. Back to G. Wombetsonga G. Wombetsonga yake. Wombetsonga yake naga. Niwanyonera muiritu si muthaka mwega muoreri. Si rĩngĩ. Letutale inegene. Wombetsonga yake D naga. Nĩguo wakinya hau rĩ, nĩ ũkũhũra kau tũhũraga atĩrĩ. Ũkwambia from string number haha, ũkahũra empty string number 4 on the fourth fret, on the third fret ukahũra ĩno. Ukahũra bass ya G, ukahũra empty string number 4, ukahũra ũnyitĩte haha ũguo on the string number 4, ũnyitĩte on the third fret, ukahũra ũnyitĩte on the second fret, ukahũra empty rĩngĩ, ĩyo nĩ string number 5, ũkarĩkia na igũrũ ũnyitĩte G bass ĩno, bado ni string number 6 on the fret 3. Unaona? Umeona vizuri? Empty string number 4, third fret string number 5, second fret string number 5, empty string number 5, kama hujashika unamalizia na string number 6. Kama unanyita kama unanyita rĩ, unaweza reply unarudia hapo. Tũrĩ ka video nĩ kwenda gũcokia uga. Unaona? Tuga atĩrĩrĩ, ũkũmũhogathia atĩrĩrĩ. Rhythm kaitu. Niwanyonera muiritu muthaka mwega muoreri. Letutale inegene. Wombetsonga yakendaga. Aigua nĩonwo gĩkomba nĩohete si ando ũkarĩkia na G, ũkarĩkia na D. Muiritu si arafa. Aita coke twambie. Yesu mwega mũno na mũmansi, nĩona mwendi ageni ahetwo ũhoro agathukia kĩongo. Akona wega no athiĩ. Harĩa thĩ ũngĩkorwo rĩ, marakara reke marikĩre, wecirie wĩke ũru. Ũkarĩkia na D, coka mũciĩ. Ũguo nĩguo tũrakorwo tũgĩthaka rwĩmbo rũu ruothe. Subscribe for more videos. I hope nĩ mwaelewa.